Yo, it's a boy. Sinema yenyewe inaanza, tunamuona pale ukipenda starring Jangridosi Baby T. Ni masaa ya jioni jioni, tunaingia helikopta za kijeshi moja kwa moja hadi Githogoro. Upande mwingine tunamuona Mnigeria kwa jina Oga Obina. Jamaa kwa muda amekuwa akimuwinda akimuwinda Baby T kwa masingizio anataka kumfanyia interview. Kwanza ampigia simu na kuweka loudspeaker. Baby T, watu wanakuulizia sana, tunataka ukuje kwa show yetu. Baby T upande mwingine anamwambia, "Oi guy, unajua nakuaga na nini? Nakuaga nasikiaga mad butterfly. Sijawahi interview all my life." Oga Obina aki. Si ati naogopa kizungu. Ni vile nasikiaga butterfly. Oga anamwambia, "Basi si ufunge macho ukuje tu." "Oi, wacha nisifunge saa hii. Nitavuka tu siku ingine, just any other. Wacha nisivuke saa hii." Yes, I listen to you, by then I watch your show. We'll talk another time." Na kusign out. Sawa, wagwan. Cheers. Nikashukuru Mungu sababu hakumjibu. Haku sign off kama vile amezoea. Aje. Nĩtũkwaria nũgũ ĩno. Lakini mimi nikijiangalilia naona ni kama Oga sio interview tu anataka. Ukimsikiza ako very composed. Mtabiri hali ya hewa. Ni mjamaa amekuwa akikusikiza sana, anasikia unacheka mzungu, lakini ujue pia Nigeria, you are out of this country. Ni abroad. Jamaa utammezesha tutu dawa akuwe mweupe. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Membe TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo wa Kĩmani. Rĩu andũ aingĩ nĩ magĩkoretwo na kĩũria makĩũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ cai waũ ũtangĩkĩheanwo team Canjamũka, tondũ wa Mũthoni wa Kĩrumba nĩguo ũcio wakĩheanwo na thutha wake gũkĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Oga Obina gĩbindi-inĩ kĩrĩa gĩake akĩrehaga gĩa show live, akĩhoya Mũthoni wa Kĩrumba hihi narĩ korwo ona kanya oke ekwo interview, harĩa Chief Gathemba arakĩheana cai ũyũ waziwazi o ũrĩa kũragĩtariĩ. No rĩu kĩũria angĩ akũragia, Chief Gathemba akũragia nĩ atĩrĩrĩ, he ũrĩa agĩcainaga out kĩũria kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa agĩkoragwo akĩra mũndũ, no rĩu ndanakĩhota gũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Oga Obina kiugo kĩu. Nĩ cai wa Kameme latest.